In my policy directions, all those police officers must be given legal representation just in case they are going to be called to answer. Nataka kujibu wale watu wanasema na Ruto. Kuna kuimba na kuna kuiba, si ndio? Mwai wa Kibaki no warehire free education. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta nake oka akiendereithia. Riu niki kiahanika thiini wa thirikari eno. Tha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku nigwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Munini wa keri wa President Rigathi wa Gachagua ni akomithitie thirikari ni kuga ndiri na uhoti wa kuramata ngarama ya githomo gitari marihi. Gachagua oigite President William Ruto akoragwo na atari matoi umithio na bata wa githomo gitari marihi kuri ciana iria ciumite micini itari na uhoti. Aithuritie mbeca iria ikoretwo ikiheanwo ni munini wa President Professor Kithure Kindiki kuri ikundi cia atumia na mbeũ njithi nicio ciari ihuthike hari ngarama ya githomo gitari marihi bururi-ini. Gukiragwo ni oritie arutani, aciari hamwe na arutwo bururi-ini kuregana na mwerekero wa kunyihirio gwa kigena gia githomo kuona thirikari no witangi wa mbeca cia muingi ratabania aritie ari muciĩ-ini wa Baltimore, Maryland kuria bururi-ini wa America. William Ruto has been very advisors, very educated, but they are all flower girls. They don't advise him on anything, they are just for show. I was his deputy, so I know. When I tell you, I know what happens. He has two advisors whom he takes advice from. Oscar Sudi, who is a standard 3 dropout. Farouk Kibet, who is a standard 6 dropout. So these two advisors have no value for education. So they have advised William Ruto to get money meant for education and take it to bribe people on useless empowerment programs that are not empowering anybody. I saw a lady in Kisii complaining that after spending the whole day for the empowerment program, she has a group of 31 people that were given 2,000 shillings. All this money is stolen by Soprano and the members of parliament. And this is the money that was meant for education. Tukiuma America tuigire wasinigisho kuria aciari bururi-ini ni morotete mwerekero wa thirikari wa kunyihia kigina gia kurugamirira ngarama ya githomo gitari marihi kuria kaunti-ini ya wasinigisho moigite ikinya riu rikuhundura bururi matuko-ini ma tene maria no ciana cia itonga cia mukagira githomo na riu moritie thirikari inyihie witangiki wa mbeca cia muingi na tabarĩra itari na uguni na kwerekeria kigina kiu hari mathomo ma kimuthingi. Salome Murugi eno ya waranĩirie na aciari acio. Aciari aya marauga ati ciana nyingi kuma family iria itari na uhoti wa kĩmbeca ciahota gutiga thukuru agikorwo aciari ao ni makurio marihe mbeca cia bithi, makiuga ati kwambatĩra kwa ngarama ya muturire no gutwarire aingi ao kuremwo ni kuriha mbeca icio. Nĩtũrakĩiguire minister wa mũndũ gwĩtwo John Mbadi akiuga gũtirĩ nginya mbeca cia gũbandi gĩthomo gĩa bure thĩinĩ wa macukuru na akiuga gũtirĩ mbia. Tũngĩenda kũmũria kĩũria kĩmwe, Mwai wa Kibaki nĩwe warehire free education na Uhuru Muigai wa Kenyatta nake oka akĩendereithia. Rĩu nĩkĩ kĩahanĩka thĩinĩ wa thirikari ĩno? Kwanja thĩinĩ wa family iria itarehota githomo kiu gikumu affect na njira imwe nene muno tondu andu aingi matikuhota guthomithia nginya ciana. Ukweli ni kwamba tutarudi zile enzi ya kwamba elimu ilikuwa ni ya matajiri peke yake. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali na hasa waziri wa elimu, tafadhali ni vizuri murudishe free education kwa sababu mnataka kufanya nchi ibaki kuwa na umaskini wa elimu. Inasaidia zaidi. Juzi wote wenye wako na uwezo wa kusomesha watoto, lakini hiyo pesa ndio ilikuwa inainua mtoto kuanzia darasa ya chini mpaka ya juu. Naweza taka Runa marori ya thirikari korora ringi ndeto iyo na gutigirira ati ni yathie na mbere kuruta mbeca cia githomo hatari mari, makiuga ati githomo nikio giteithagia kuiganania ciana ciothe guku bururi-ini. Nie maoni maria ndingienda kwandikithia ni kuga wa mbere ni magerie macokie githomo gia free education nigetha muthini na gitonga mahote kuiganana, nigetha andu acio othe ri mahote guthoma githomo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ni ndingĩũria president mugathe President William Ruto, tafadhali eno broad based government ni guthukia rathukia maundu handu ha guthondeka maundu. Rora uria ugwika mucokie githomo nigetha kihote guteithia wa Kenya mari yothe. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi.
Tuigire kaunti-inĩ ya Baringo kuria minista wa ugitiri wa thiini Onesmus Kipchumba Murkomen ni ateteire maobitha borithi aria maracukirwo mahitia ma kuhuthira hinya muingi hindi ya mirurungano iria iriga eranĩire ofici yake ni kurugama na maobithi na maabitha borithi aria merikanite kuhuthira mishinga uru makiranga indo cia muingi hindi ya mirurungano iyo. O ningi ni orotete ruhonge rwa kunyabara urutiro wa maobitha borithi bururi-ini ya IPOA ni guthitanga maobitha a borithi aria meheanite na njira nene gutogeria thayu bururi-ini. Indi ona kurira uguo oigite borithi aria mahuthirire matharaita mao na njira itari cia kiwatho ni nginya amaherithio ni igoti kwaragia rikuria kaunti-ini ya Baringo hindi ya mihango ya Jukwaa la Usalama. Said something about the remandees. With the remandees or suspects that were in police station in Olkalau where they were burned to death by these people. So you can't call them protesters, and you can't really quantify now to say that the police used this proportionate force until you do proper investigation. I encourage IPOA to become very careful with their statements they issue, because the investigative responsibility is in their own hands, because then they are likely to jeopardize their own investigations. If they pass judgment before they do the investigations, then Kenyans will ask, where is your file that indicts any police officer specifically? And this is specific to a police officer. We have also said, in the situation that the police officers were operating, in my policy directions, all those police officers must be given legal representation, just in case they are going to be called to answer, because they were not doing that on their own. They were doing it on behalf of the people of Kenya, protecting their lives and their property. So whereas we will not cover up for someone who committed heinous acts, we will also not abandon our police officers who are protecting our nation. Mushi watu ginotana. Tuigire Laikipia kuria mandagitari kaunti-ini ya Laikipia ni marutite mukana wa kuiga miro yao thi nduku 21 ciukite wona makaya mao maga gutwithanio. Maabitha acio kuhitukira kiama gia KMPD ruhonge rwa Rift Valley ya muhuro maratetia thirikari ya Governor Joshua Irungu wa Kahora ni kwaga gutia wiguano wao wa kwandika mandagitari makiria kwaga kwambatirio ngathi gatagati-ini ka makaya mangi. Indi thirikari ya gicigo kiu ni yuritie mandagitari ya kwambika miario niguo kunina njama cia mugomo ucio uria ungiherithia arwaru kaunti-ini yo toria turamenyithio ni mwandiki witu Peter Mwangi. Kiama giki kia mandagitari bururi-ini KMPDU ruhonge rwa Rift Valley ya muhuro rugite thirikari ya kaunti ya Laikipia ndiri irahota guthingatithia na gukinyaniria wiguano wao wa kurumbuya mabataro ma mandagitari aria matungataga thibitari-ini cia muingi. We are here to declare a strike notice of 21 days because of the failure of the commitment of the county government of Laikipia on the issues that are outlined in our CBA and on the issues that we have discussed with them on several occasions concerning the welfare of our members. The discussions have always ended up with no progress, and even as recently as today we had a meeting, and the response even from the county secretary is that they can do nothing. Hamwe na mateta mao ni ati thirikari ndikoretwo gikinyaniria wiguano wa kwandika mandagitari toria kubatie kwambatirio ngathi kwa aria makinyanirie ikiro insurance ya mandagitari gatagati ka mangi. Gukiri uguo utongoria wa kiama giki ugitongorio ni ndagitari Stephen Omondi mari na Miriam Mukoma ni maheanite mukana wa thiku 21 kuri thirikari ya kaunti ya Laikipia gukinyaniria wiguano uyu, na kwaga uguo marti gukorwo na wiki ungi orotiga kuiga mirothi. In Laikipia County we have doctors working as casuals. People have gone to school for more than 6 years to 10 years, still working as casuals, being paid on 3 months basis for their renewal of the contract. So as per our CBA, this is not in line with our CBA agreement that Laikipia County is part of. We also have doctors that have delayed promotions that are lasting for more than 10 years, and the county expects them to work as consultants offering specialist services. For that particular reason, our CBA is clear on where and the job groups that this specific consultant should be in. So we as a union are standing here boldly saying that our members will not continue to be disgruntled and be demotivated by the inaction and irresponsibility of Laikipia County.
no thirikari yũrĩtie mandagĩtarĩ aya kũgĩa na ũkirĩrĩria rĩrĩ mĩhang'o ya kwaranĩria nao yambĩkĩtwo nĩguo kũgĩa na ũiguano ũtegũtũma arwaru matangĩke. Ngiriboti Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tukiuma Laikipia tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athingatĩtwo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ maratetia handũ-inĩ ha ciĩgwatio cia mahinda kwa mahinda nĩ rĩtana rĩa ateti na atongoria a kĩndini, makiuga ciĩgwatio nyingĩ iria president akoretwo nacio itirĩ umithio cikũrehe o tiga gwakĩrĩria marakara ma andũ ethĩ bũrũri-inĩ. President akoretwo akĩorota atongoria makanitha, akorota mbeũ njĩthĩ, mũng'ethanĩro na ikundi cia mũingĩ akiuga nĩcio iracogera mĩrũrũngano ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna. O kuma kwĩhĩrĩria kwa mĩrũrũngano ya rũciaro rwa Gen Z mwaka mũthiru, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo akiururia meciria make agĩcũrania nũ egũtitikithia mũrigo wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩyo. Nĩ ndeto ecũngĩrĩirie we gwĩtukania amu ndakoretwo arĩ na mũrũgamo wĩgiĩ uge wake kuma o kuorota ikundi cia kĩmabũrũri nginyagia iria citarĩ cia gĩthirikari. Let's call it what it is. It is anarchy dressed in freedom colors disguised as democracy. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? Thutha ũcio acokire kuerekera atetia ng'etheri yake kanitha oro hamwe na aciari. Msikubali na viongozi wenye hawana mipango yoyote, watu wa ukabila na chuki, watu wa kisirani na kuendesha vita na kupanga vita ya kuharibu mali ya watu wengine. Msikubali twende hiyo barabara. Ateti gũkũ bũrũri-inĩ makĩmwenda akorwo arĩ na mũrũgamo igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria mĩrũrũngano ĩno. He's a very confused person, extremely confused. William Ruto, please, can you make up your mind what ails your country? Ĩndĩ kũringana na mũtungatĩri Alphonse Kanga ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya NCCK gĩtarũ-inĩ kĩa Nairobi, augĩte kuorotana gũkũ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩkorwo na umithio. Kulaumiana hakutapeana solution. Hiyo yote ni ile inaitwa side shows. Tafadhali tukipendekeza tuache side shows. Vijana wana mambo muhimu sana. Vijana wanauliza ya kwamba sheria za nchi sifatwe. Alafu vijana wanasema kwamba tafadhali wasiuawe kiolela. Wanasema kwamba tuwe na kitu inaitwa priority. Kwa hivyo kulaumu huyu ama ule, hiyo ni kukimbilia ukweli. Mũtungatĩri Kanga akiuga arĩ bata wa andũ kunanĩra njũng'wa na nĩguo methe kĩhonia kĩgiĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mbũkĩrĩra ici. Ile kikundi ambaye yambia rais ukweli ambao wanadanganya rais mambo yote iko shwari waajibike. Nĩ uge ona wamũkĩrĩtio nĩ nginyagia amwe a ateti hamwe na thathaũria maũndũ ma kĩũteti. Nĩ tũĩ nĩ kũũru na kwathũka nĩ kandũ mekaraga ndĩ maketha solution. The only way out is getting a solution. Ngiomba serikali iweze kupanga platform ya kuweza kusikiza Gen Z na tena nao Gen Z, kwa sababu pia Kenya ni yao na Kenya ni ya watu yote, waweze kupanga nafasi ambao ni ya kusikiza, ndio kuweze kuwa na uelewano, ndio kuweza kuwa na situation ambao ni ya win-win situations. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro mĩaraho, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Muciĩ wa Tũginotana. Tũtirihĩre kũrĩa Naikuru kũrĩa aikaria itũra rĩa Thuthwa kũrĩa thubu kĩa Naikuru nĩ matũgĩrĩtie kwandandũra gwa ceceni ya borithi ya rũhonge rwa kũhũrana na wĩici wa mahiũ waki wa ceceni ĩyo ũkinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF muoroto arĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa mahiũ ma mũingĩ mwena ũcio. Ceceni ĩyo hamwe na nyũmba cia maabitha acio gũikara yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa ĩka ithatũ ũrĩa waheanirwo nĩ mũingĩ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Robert wa Maina. Itũra-inĩ rĩa Thuthwa wodi-inĩ ya Waseges gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru mũgũnda-inĩ wa ĩka ithatũ ũrĩa waheanirwo nĩ mũingĩ kũrĩ thirikari nĩkuo wabici na nyũmba cia maabitha kũhũrana na wĩici wa mahiũ ciakĩtwo na kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra NGCDF kũgerera kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Samuel Gachobe. Kituo gĩkĩ gitũ nĩ tũkĩendete mũno tondũ kuma maofisa moka nĩ tũhotaga gũikara wega, ng'ombe twararaga tũcingĩire nyũmba
nyũmba rĩa mũndũ araikara no moka rĩu tũikaraga twĩna thayũ mũingĩ. Maraikaraga nyũmba cia ndoro, nyũmba ona ingĩ ingiura, no nĩ ageretie kũmakĩra nyũmba na tayari thaa ici twĩna nyũmba 16 gũkũ cia mahiga na permanent, na no arenderea kũahithia atĩ nĩ agwaka ingĩ, na twanjĩtie kuona share itũ ya thirikari. Mbeca cia CDF o tũrĩa tũkĩigua atĩ cieherio itikeherio na cikare hau. Nĩ ceceni ĩcenjetie mũikarĩre wa aikari mwena ũyũ arĩa mathingatĩte thirikari gũteanĩria merirĩria ma kũnina kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra bũrũri-inĩ. Rĩu makiuga gũthira kwa ũici wa mahiũ nĩ gũkũmahotithia kũrĩma mahiũ na gũtwarithia mũtũrĩre wao wega. Nasema asante sana kwa mheshimiwa wetu kwa sababu tuliweza kupata hii kituo, askari wakameweza kujengewa manyumba, wawe na roho mzuri ya kutufanyia kazi, uhusiano inakuwa mzuri. Nasi kama wakaaji wa hapa tulikuwa na upendo mkubwa, ndio maana tulipeana hii samba eka 3 ili tuweze kukaa na amani. Mũingĩ mwena ũyũ nĩ ũgathĩrĩirie mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ marĩ na mwĩhoko ũruti wĩra ũyũ nĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere na kũhutia tabarĩra ingĩ iria irabatarania itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo kũhingũra itũũra rĩao kaimana. Nĩngenete mũno nĩ mheshimiwa witũ mheshimiwa Samuel Gachobe tondũ wa wĩra mwega arutĩte. Ũndũ gũkũ maũndũ ma insecurity nĩ makoragwo na thĩna mũno, gwata ũici wa ng'ombe na mbũri na ngũkũ na kila kĩndũ iria ciothe andũ maigaga mĩciĩ yao. No kuma thigari ici cioka gũkũ nĩ ikoretwo igirehete ũgitĩri na andũ makahota na gũkĩkia tũbeca mũhuko tondũ arĩithia mbũri nĩ ahota kuona bata wa mbũri ĩyo tondũ nĩagũcoka mĩendi. Mbeleni tulikuwa tunakaa na shida sana, uishi ulikuwa hali ya juu kwa sababu mpaka ilibidi wamama na wazee wafungilie ng'ombe kwa miguu wakiwa ndani ya nyumba, ng'ombe sikiwa kwa boma, na waisi naye wakatambua wakafungua ng'ombe wanafungia kwa posti kwa boma. Sasa ukilala unafikiria ng'ombe iko, ukiamuka asubuhi ando ukakamue unakuta ng'ombe ilienda jioni. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma itũũra-inĩ rĩa Thuthwa wodi-inĩ ya Waseges gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thaa 7 ĩrahĩtũkia ndagĩka 18 riboti yo kuma kũrĩa